na ndige ati andu aitu miaka ingi 50 eguka gutire mundu gathinagio hari ari akahuraga biashara yake na akarima mugunda wake na ageka maundu maria arenda agathomithia mwana wake agathie thibitari agakora ndawa maundu macio nimo ndina bata namo. Jatokano nene na wikwaniri ni itumukite kambini ya Tagataga riu abunge ya Rift Valley makiuga Gikuyu ti gia kwihokwo. Kiuria kiria mena kio ni kana Deputy President no ehoke kura cia Mount Kenya ringi. Maumirira ma githurano gia Kiambaa na Muguga nimo marehoketwo kuonania matunda ma kambeni ya Deputy President ya miaka na gitaru-ini kia Mount Kenya ari ni hamwe na mbeca iria huthirite kuha Mugikuyu. Urio toi ni ati arumiriri ake makiruhia thutha wa maumirira ma githurano kiu kwanirirwo. Munini wa president ari na matokoya maingi ni guthomera thomagira aria tuire hokete gukamurehera kura cia Mount Kenya. Oscar Sudi na Kipchumba Murkomen ni amwe are marehete bukirira makiuria munini wa mutongoria wa bururi abe ahinge mukawa gitaru-ini kia Mount Kenya etharire Western na gicua-ini amu andu wa Mount Kenya mashiraga hamwe na matire mwiki wega. Ruto ni oyo wega gutuika president arafatara kura yothe yahetwo Uhuru githurano-ini kihituku. Uguo ni ruo runene acokete kumenya thutha wa miaka ya kwendia Uhuru baro na kampeni ya thini na itonga Mount Kenya aranyitwo baru no gicunje kia 50 hari igana kiria kironeka gikihoererekera uria turathi tukuhiriria ithurano. Ruto aingira thirikari-ini itena ria kere mwaka wa 2017 no hema ambikire Mount Kenya na propaganda cia kuhura president akiendagia agenda yake ya Wheelbarrow. Guku nikuo ehotoreire maita maria akoretwo na magongona ma kwihurira irebe makiingiha ona gukira maria akoretwo ari icigo iria ingi cia bururi. Kuringana nake Mount Kenya nikuo makanitha marabatara uteithio uria munene gukira Rift Valley na icigo ingi cia bururi, na no kuma maboga mbeu njithi na agucia mikokoteni makoretwo makibatara uteithio kuri icigo iria ingi. Ona gutuika ni maraitangire makiria ma milioni 300 Kiambaa na Muguga. Mandiko mari king'ang'a-ini ethomere. Gikuyu gitiragura kampeni yake yokia ehumbiritwo ni hurubaro ciake. Ciuria iria tarendaga Gikuyu gicirie kuyuria nicio kireuria. Gikirigwo kiria kingituma mundu tuire ngatho-ini ya iguru thirikari-ini miaka yothe one kiria mangibatara kugacirithia miturire yao no hurubaro. Kwanza tutawapa vijana wetu ujuzi wa kiteknolojia wa kisasa, kwa sababu tunaelekea katika karne ya 21 ambayo uchumi inaendeshwa na teknolojia. Angalia wheelbarrow. Nyuma ya wheelbarrow kuna economic model inaitwa bottom up. Toguo tu Gikuyu nikioneire na maitho agithi Rift Valley akahe mbeu njithi ya kuma Tiga na Mbathi. Gikuyu nikionete ni gikuagwo na uhuthu riria marahenio na maundu magekirwo, no riria manabatara uteithio maheo kigena makiria kia ukuria akoragwo ari mukiro uria ungi kumahura. Uria Ruto atari arerwo ni ati ungienda Mugikuyu akuinire mugoyo no gwa gwika, umwire akugathiririe no gwa gwika, fato murihe wira no ti umugure. Gikuyu ni gicanukite ni kuhenio kirahenio, ningi gigetigira gucokia kara haria karumirwo. Kiaririkana wathani wa kuigio terwo kuria Moi aninire wonjoria wa Mugikuyu akimutua muhoi. Toguo tu gitire kiariganirwo ni ngero iria kiagerirwo ni Ruto mwaka wa 2007 ni undu woteti, na nikio kirehita kaba mundu ungi no timo mageri ngero. Kiria Ruto na batoni yake maratoire mahunjetie ni ati munene wa bururi gutiri undu ekire andu a Mount Kenya maheni maria mamugarurukite na makonania rangi wake. Ruto aratanyite gutua andu a Mount Kenya njararuhi nigetha akahota kumagariura ta mutura wa ihi. Riu andu ni monete kahua macani na iria ikiriho wega na makona munene wa bururi agikirira tabarira cia mai na mabarabara maikiro cia iguru niguo Mugikuyu ndakanorire kana agiike. Mugikuyu etirwo Mugikuyu uyu nio hindi ya itheru na hindi ya kahindi meruka, nio ya kihenio na kinyo gicande,
Ningĩ nĩoĩ mũgeni nĩ rũĩ na rĩakinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire Gĩkũyũ gĩciraga gĩkĩmwe tondũ nĩ kĩũĩ thũ ya Mũgĩkũyũ yendaga kĩharagane ta maya therũ. You can rent a Kikuyu, but you can never buy a Kikuyu. Wakikuyu wako na mwenyewe. Emodhure kairade onaga haraya kiogwe kae kare monte igoro na wewe twite itigo koroka ume mondo thudai goko ni gocuo kamumagaria kinya Israeli na goko gotigwe ukainoko